ndagucokeria ngatho mwiroreri wa Thristones TV tuga muturire ni njo ya nguo eke kunyita ugeni thiini wa tabarara ya mirire miega niigitwo Njeri wa Njenga na o ta mutugo thiini wa tabarara ino ndikoragwo ndiri ika ngoragwo na Madam Ruth wa Muiga uria tukoragwo tukimurika ciigie kuria wega nake na tukoretwo tukiaririria mirimu miingi tukaaririria uhoro wigie kugia ngacinda tukaaririria mirimu ta kuruga gicunji kiu kingi kia muturire hindi iyo twaragiria uhoro wigie atumia aria mathia menopause twonaria mirimu miingi muno makiria no tutire twakurehera mugeni thiini wa tabarara ino uguo thiini wa tabarara ya mirire miega muthenya wa umuthi ni tabarara ya mwanya muno makiria nyamu twina muiritu ugwitwo Madam Ruth kuma Torito guku ni Kiambu County ni akorwo agituhe rugano rwake muthenya wa umuthi ndumiriri itu tugukorwo tukirunga uhoro wigie kumirwo ni kioro nio andu aria makoragwo mathomete ciigie urigitani mauga constipation uguo mbere ndaya ageni aitu mabe makugeithie Madam Ruth ti mugeni no ni mugeni muthenya wa umuthi tondu akiri na mugeni ungi turutie handu haria hegwitwo muico Madam Ruth kwerwo atia ni kwega muno Njeri kuma kwerigana twerigaine ria twerigaine ndio mwega mwathani ni amenyereire aha na ngake na muno ni gukorwo gukugwa mahiga matatu aha na ngate yo ndu cio na njira ya mwanya na daike ritho mwena uyu ngire gacokia ngatho he na mugeni uturehereire kwerwo atia Ruth ni kwega muno karibu sana theni wa tabarara ya mirire miega thank you muno mhm ngeithia murweri witu tondu ni hindi wagioka na ni rita ria mbere ukimwire ona uria wakiigua ngetha tu nyakiria gikurehete geitheka mwiroreri wakwa guko ni kwa Thristone TV na ndirako ihoya muno nigetha tuhote kwaria muno makeria uhoro wa constipation thank you muno makeria ndure murigitani niguo weke the testifier we mundu urenda kuhena kirekano kana experience yake uria wana koro ni na thina wa kumiro ni kioro kumiro ni kioro Madam Ruth ni ugoturirikania tondu no akoro ni arari horo wa kumiro ni kioro wa constipation no muro darata uko kumiro uko wa kioro ri ni kwa njira ri kwa ndu matikoro na experience hana ine uno twere uturirikania tondu wana gituthomithia ni ma mwiroreri o ha wikarite no twathi na mbere kwaraniria nawe uhoro wa mirire miega na ngakuririkania ngoretu ngieri uhoro wa mirire miega tokuri mundu mugima kuma mwana uri urakura thiini wa nda guthiuguo nginya mundu mukuru na ngenda kuga uhoro wa constipation kana kumirwo ni kioro gukoraga mwana munini uria wambiriirie kuria wa mieri itandatu na ni guthiaga nginya gugakora mundu mugima na uhoro ucio wa kumirwo ni kioro ni ugitagirwo na njira ya gucenjia irio itiganite irio kwaga kuria iria ngugwetwo umuthi na ni ugitagirwo na kuongerera irio ibataite gutaithiriria mwiri na kuhe na kuhe enough food na niyo mai maingi na ni ngucoka ngiheane ngerekano ati mai manyuagwo atia na indo nyingi cia ungiria bado ciongerere fluid kana mai mwiri-ini na nimo mataithagiriria gukorwo mwiri utakunyitwo ni constipation na nikio ndehire mugeni wakwa muthenya wa umuthi ni tondu ni ahitukiire uhoro ucio through mwana wake wa mieri kenda ndetucio ni agutwira aha ku koguo toguo agweta mwana wa mieri kenda ni agia ni kumirwo ni kioro na mwana ndararia no kuongaronga kana mwana wa mieri kenda ni ariaga mwana wa mieri kenda ni abiriirie kuria tondu kuwin kwa mwana gukiambagiriria na kuma mieri itandatu kuma mwana ciarwo ndabatie guko akiria kindu nginya akinyie mieri itandatu akinyie mieri itandatu ni ho tumwika kindu gitagwo winning kana kumu introduce hari irio na hau ni nguthi na mbere ngiheanaga utaro muingi muno makiria nigetha mwiroreri hari aikarite ena mwana munini ta ucio na ni ena thina wa gukorwo ni ararira muno togo twina testimony ya umuthi ena thina wa gukorwo ati daramia kumia githe ndwakimenya ni kuruta sturu ah ni kuruta giko thiini wa ni njira imwe gatumite njira imwe ya kuruta giko thiini wa mwiri Madam Ruth ikwenda wongerera muno ndeto icio tondu twenda kuigua testimony ya mundu ugwitwo Ruth na otoguo mutaramu witu ni wagututariria haria turathii tukahaguka kana tugakorwo uria tuwi twita a Kenya kana twita mwiroeri uguo tiguo gukoragwo kuhana otoria twira mwana ajagiriria gukorwo akiintroduce irio akiria mieri itandatu mieri ino ingi itandatu kinya haria ciarwo ri ni ihinda ria kuria mwana waku no twende tuhe experience yake agigakinya ni kumirwo kioro ni thengio muno
Nekoda kuheana ngerekano yakwa. Mwana wakwa ena mieri 10. Na rĩrĩa anjirie kũrĩa ndionaga ena thĩna. No rĩrĩa ndathire na mbere kũmũ introducera irio ingĩ, irio ta marigũ meru. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndanjirie kuona ndarathiĩ kĩoro, nĩ arathĩnĩka mũno makĩria. Na rĩu rĩrĩa atua gũthiĩ kĩoro kĩu, nĩ ũrona nĩ ararĩra mũno na kĩrĩro kĩingĩ. Ona nginya na gũkũ thutha nĩ ũkuona hena to sports twa thakame nĩ ũndũ wa kũũmĩrwo rĩrĩa araruta kĩoro kĩu. Aha, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruse. Gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa point ĩyo. No akorwo ũkiuga mwana waku thutha wa kũrĩa indo ici, andũ arĩa merĩ maciĩtaga kana cũcũ maciĩtaga nĩ tũrahe njĩri, mũrahe ciana cihana, mũrahe ciana irio cihana mura nĩkĩ? Ciana irio cia ng'ombe cigagĩkĩrwo iria mũrai nĩguo ciana nĩ egũtaũkwo irio icio. Icio macitaga serious na gĩthũngũ. Aha, irio icio rĩ njona ikĩheo twana tũtũ tũnini. Ĩĩ, nĩ ciendetwo mũno na twana tũnini, matukanagia na iria, arĩa angĩ magatukania na maaĩ angĩkorwo mwana arĩ na allergy ya iria. Na nĩ ciagĩrĩire kana citiagĩrĩire? Iria hena ciĩna fiber nyingĩ ũndũ mwana ndakũhota gũthĩa. Kogo nitugaga mwana uyu wa tocio wa Luce arauga agire na thina ucio wa gukora tinya muheire irio cio cia mututu nicio serious amutukanirie ikiaguthika wega ri nitugaga mwana ni ari akinyitie miaka iri no ari hari kuma mieri itandatu ri ni aheo irio iguthika na jiraraithi ngihena ngirekano ire itunda ifafai ire irio marenge ona kana waru ona kana gwasi ido irahota guthika na ihenya nacio ido ciumite hari wheat product kana hari ngano icio nitugaga ni marie na njira ya gukorwa ati ni maratigithikirio hari mweri lita rimwe no akinya miaka iri mwana ucio ni akuhota guthia na njira njega. Ngwiciria ndiyo kana ni mahitia hedra airetu kana atumia ya nini mundu agitua kuhe mwana kana ku introduce mwana hari kindu hari njira iria ungimuhe nayo na agiye na thina wa kumiro nikio itakiwe kana niguo Ruthi no twende tutariri nigetha tuthome kumana na kuriwe mwana waku arikia kana hii waje kumuhe irio ici urauga marigo na indo ingi wanjirie kumuhe ri wamuhire na mutarotoro uriku niguo mu introduce oro hau mutarotara waku ari uriku. Okay, mutaratara wakwa wari o kahora ti kumuhe ci ciothe o rimwe. Ni ngwenda kuheana example ta riu tuge ta mathaa ma afternoon ngamũhe ta irigũrĩru reke twambie o harĩa rũcinĩ mwana waku anjia kũrĩa irio tondũ haha hangĩ nĩ arongaga mĩeri ĩno ĩtandatũ gũikũrũka anjia kũrĩa irio rĩ rũcinĩ wamũheaga kĩĩ mĩaraho wamũheaga kĩĩ hwainĩ wamũheaga kĩĩ na mathaa marĩa ma hwainĩ wamũheaga irio maita maigana? Thengio. Mathaa ma rũcinĩ mũno ndamũheaga irio ici tũkuga nĩ ta tũrame define eta mura na mathaa mau ma thaa mũgwanja ngamũhe indo ta marigũ meru na hwainĩ ngakĩmũhe waru na nyeni ici cia marenge igatherũkio ũguo nĩguo ndĩramũheaga irio ici rĩ wacicamũkia rĩ ũgacoka ũgacithĩa? Ĩĩ, no kũringana na ũrĩa mandagĩtarĩ matwĩrĩte tũtiagĩrĩirwo gũthĩa na gĩcungi rĩu no gũkima tu na gĩciko. Hĩndĩ ĩyo nĩ woĩ ũguo? Ũramenyire thutha ũyũ? Ndĩrokire kũmenya thutha. Koguo we ciaku rĩ nĩ gũthĩa wathĩaga? Nĩguo. Na kũrĩ andũ Madam Ruth makoragwo makĩenda ciana ciao cirĩ irio ngemu ndĩciĩte irio thaka irio ici ciekĩrwo irigũ cigekĩrwo kĩwaru cigekĩrwo nyeni ũguo ga cigacoka cigekĩrwo gĩtũngũrũ nĩgetha cigie mũcamo kana kamũnungu na nyanya magagĩtherũkanĩria ũguo. Kana mũciari agĩrĩirwo kũhe mwana irio atĩa thutha wa gũkinya kĩwango gĩa kũheo irio? Nĩ wega njĩri nĩ kĩũria kĩu kĩega tondũ ndĩna mũgeni na nĩ ndamũteithirie na nĩ araria ũhoro wa testimony yake nĩ ndamũhingire ngĩhinga mwana ũcio kĩndũ twĩtaga wheat product tondũ nĩ amũheaga mũgate na karia mwana ndogo kĩmeria meria nĩ amũheaga icio ihana mũtutu ciĩna fiber nyingĩ ngĩmũhinga nĩkĩ gĩatũmire na nĩkĩ ndĩrakwarĩria mũthikĩrĩria wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ mũnini wa kuma mĩeri ĩtandatũ kwaga kũmũhe cirio ciĩna fiber nyingĩ na wheat nĩgetha mwana ũyũ system yake ya gũthĩa irio tondũ hau hothe rũgano rwa irio iria mwana ararĩa
na uria irio icio irĩ thĩo itaithie mwĩrĩ iracangĩra handũ hanene mũno mwĩrĩ wa mwana na mũndũ mũgima gũkorwo arĩ na health njega na ngauga atĩrĩrĩ nĩ iheo ici ciĩna fiber mwana nĩ aheo akinyia mĩaka ĩrĩ reke tambe tũikĩrie Madam Ruth nguona ithaa ritũ rĩa kũrĩha ndũmĩrĩri cia wonjoria rĩ nĩrĩo rĩ nĩrĩa ũgakinya ngwĩraga mũtũrĩre ta ũrĩa ngwĩrire nĩ njo ya nguoe ĩrutagwo mwĩruti hihi wee wĩ mũtambo-inĩ wee wĩ mũtambo-inĩ ndũtũmĩre mũtumia ũcio wĩna kana kanini ndũmĩrĩri nguhĩ mwĩra gwa Three Stones TV kwĩna tabarĩra ĩretwo mĩrĩre mĩega na kũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre ya kana kanini tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kana kanini gũkorwo gakĩũmĩrwo nĩ kĩoro na tugaga uraga ni kwago menyo utagirwo ndungimenya uramenyera ku uramenya thini watafarira yamirire miega mutabo wa Three Stones TV kwishire ni uraki adika maundu maya na ni uragithi ugithuthuragia uheaga mwana waku irio na mitaratara iriku no tuhe kahinda ka dagike mwe tukorwo tugikiria twambe turi he ndumiriri cigana ona cia wonjoria tukorwo tugicokereria thini wa gicunje gia keri na tuguthii na mbere tukimurikaga uhoro wigiĩ kumirwo ni kioro gwa kana kanini kwa muthenya wa umuthi